Nĩ makiria ma mweri ũmwe na nuthu kuma rĩrĩa ndemu ya Patel mwena wa Solai yaunire na gucungiriria makiria ma ikuũ 40. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ gũtirĩ kwamenyekana kĩrĩa gĩacungĩrĩirie mutino ũcio ona thutha wa kamiti kiumbe gwathwo ĩke uthuthuria baranginyo. Umuuthi honge ithatu cia thirikari nĩ ciikinyirie mbere ya kamiti ya Senate. Ithatu icio nĩ rũhonge rwa ndema rũrĩa rũthũrimaga marĩa maturigicĩirie, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako bũrũri-inĩ na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Maabitha kuma NCA na ndema matinathikĩrĩrio thutha wa kwaga kũheana riboti ĩrĩ na kinyi kũhutania na mutino ũcio. Rũhonge rwa NCA rũtiathũrimĩte wagĩrĩru wa ndemu ĩyo ũrĩa matarĩ meka nginyagia umuuthi ũyũ na matiamenyaga gĩkĩro kĩa maĩ marĩa ndemu ĩyo ĩngĩahotire gũkua. That assessment, you're not telling us which farm is it that gave it a green light. You're supposed to regulate those companies or license them, you know. Na ruo rũhonge rwa ndema rũtiathũrimire kana ndemu ĩyo na iria ingĩ irĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ ingĩahutirie aikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũthũrima kana nĩ ciagĩrĩirwo gwakwo gĩcigo-inĩ kĩu. What is it that prevented NEMA, a public funded organization, from issuing an improvement order at the time? To me, this appears to be a cover-up of the tragedy because there's no reason at all. No maabitha kuma rũhonge rwa rĩera meteteire na kuga nĩ maheanĩte mũkana wa kũiyũra kwa ndemu icio na gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa ĩngĩahanĩkire. Geological department is there to issue a warning, give advisories, and we also give the potential impacts. And in this particular case, before I proceed with the amount of rainfall which was recorded, Kenya Meteorological Department did exactly this. Rĩu rũhonge rwa waki rũhetwo thikũ 21 na ndema thikũ 14 ciheane riboti ya uthuthuria ũrĩ na wuigiririki na irĩ na kinyi kũrĩ kamiti ĩyo ya Senate. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagi wa Maina.